Turioku mwena wa Gicũa-inĩ andũ atano ni maikĩtio ngono hĩndĩ ya birigiceni ya gwethana na njohi cia ibango mwena wa Kongowea na Nyali. Hamwe na arĩa maikĩtio ngono nĩ mũtumia ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo akĩendia njohi ĩno, oro hamwe na gũkorwo na cienderio 6 cia njohi ĩno ya ibango. Oho kũrerĩkana mũtumia ũyũ ndararĩ na marũa o mothe ma kwendia njohi. Gũkũ nao maabitha a Nakada makĩhithĩra rĩenderio rĩngĩ rĩa njohi rĩrĩa rĩhakanĩte na thukuru ya mũthingi ya Kongowea mugaru na watho. Mkiona jambo kama hili linafanyika katika maeneo yenu, tafadhali mtujulishe. Sisi kama Nakada tunaweza wafahamisha asasi za usalama kuhusu hicho kitendo, na ningewaomba pia mtuandame katika mitandao za kijamii ambapo tunahamasisha wananchi kuhusu athari za utumizi mbaya wa pombe na mihadarati. Tuko na nambari ya simu ambayo unaweza piga na it is toll free, hakuna charge yoyote, 1192. Asanteni.